ta kilo 15. Ari mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Itukaru Gatanga Murang'a, ndĩri ya Kĩgoro mwena ũcio ĩtabanĩtie monanio ma ũrĩmi, haha aharĩria amo magĩtongorio nĩ David Mũngai magĩtarĩria bata wa monanio maya. Mbeca itirĩ thĩinĩ wa production, mbeca ikoragwo thĩinĩ wa value chain. Gĩtũmi kĩa Agri Living Trade Fair nĩ kwaranĩria nĩgetha arĩmi mambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa production mambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa value addition na agri business. Karethĩ tũrania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩetha wagĩrĩru wa maũndũ mau mothe. Tondũ maita maingĩ matukanagia makanyihia indo imwe na nĩgetha tũkahota kũheagwo iria ciagĩrĩire. Na nĩ tũreketi kũmenya indo iria iheagwo ng'ombe maita maingĩ ticio twagĩrĩire kũhe ng'ombe. Kũrĩ tũrathomithia arĩmi aitũ ũhoro wa kũhe ng'ombe irio iria ciagĩrĩire, irio quality, irio gũteithia ng'ombe. Kana gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tondũ bwana cio agweta bwana Mũturi kĩno tiganu na kĩrĩa twekĩte hĩndĩ wengĩ. Tondũ ũmũthĩ tũtiarĩ hĩndĩ wengĩ tũtiarĩ na ng'ombe, no ũmũthĩ twĩna ng'ombe. Kuhĩrĩriani tucokanĩrĩrie arĩmi aitũ tuongerere hinya witũ, na hinya witũ wa ũrĩmi nĩguo hinya witũ wa bũrũri. Na arĩmi arĩa mekinyĩtie magĩtarĩria mathomo ngũrani marĩa mamũkĩrĩte, oho makĩũria thirikari kũnyihia magoti kũrĩ athondeki irio cia mahiũ nĩguo mathogora ma irio icio macoke thĩ. Nĩ ndona ũngĩhota kũgũra macini ya gũthĩaga irio, mahuti macio ti maingĩ moraga tondũ mahuti maingĩ macio ma gũthĩa na macini nĩ rĩaga kanina. Cost ya administration, cost ya irio, na korwo thirikari no ĩtĩkĩre nĩgetha mũrĩmi ateithĩke, nĩ wega gũkorwo twĩna maũndũ macio na nĩgetha tũhote gũkũria mũrĩmi ũrĩa mũnini nĩgetha akorwo no korwo nĩ ng'ombe igĩrĩ agakorwo nĩ iraruta iria rĩingĩ. Nĩ monanio marehete hamwe athundũri, honge cia kĩmbeca, ataaramu, aigithia na nginyagia arigitania njĩra cia kĩmerera. Nĩ monanio magathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ Jumamothi nĩguo arĩmi kũhota gũtaũkĩrwo na makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na ũrĩmi wĩna umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Itukaru Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.